Menyete nĩ mweri mũnene na is a long month. Ĩĩ, nĩ wega mũndũ amenye ũguo, tondũ rĩu okorwo mũndũ ũrĩa ũkũrĩhaga rĩ, akũrĩhaga mweri ĩmwe nĩ gũikagia mbia ciaku rĩ, ndagaikia. Tondũ mweri ĩmwe nĩ Sunday. Nĩ Sunday. Mweri 2 rĩ, ndagaikia tondũ ndagakorwo wabici. Ndagaikia, ndagakorwo wabici. Mweri 3 rĩ, ndagaikia tondũ ndagakorwo ngĩ wabici. Mweri 4 rĩ, ndagaikia bado tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria mathabu. Tondũ agoka kwĩbanga. Ũyũ nĩ mweri mũraihu. Tũrarĩ no ũyũ twĩ naguo ũyũ mũraihu nĩ tondũ wa ciana gũcoka thukuru, cigacoka thukuru harĩa tũtarĩhĩtwo mũcara. Ũrathiĩ ũratũcokia mwana wa thukuru, norera headmaster atĩ agũkirĩrĩrie. Mũico wa mweri nĩ ũgũkorwo mbere ya mweri 1. Ũgakorwo nĩanĩte mbia kana round second third. Nĩ ũgakorwo mũtwarire mbeca, maũndũ makerehe ũguo. Ũguo nĩguo gwĩtagwo kwĩiganĩrĩra. Ĩĩ, na nĩkĩo ndaigua he mũndũ ũngĩ ũkugĩte wega mũno, na mũndũ ũcio nĩ angenetie mũno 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 makĩria, na augire atĩrĩrĩ, ona thirikari ĩrĩa ĩgũcoka yoe wathani rĩ, nĩ kwenda rĩu yambe ĩikũrũke thĩ, ĩthiĩ gũikaraga kũrĩa ĩikaraga, yũke thĩ, nĩgetha ĩmenye wega needs cia mwananchi wa kawaida nĩ irĩkũ. Nwanyita? Needs cia kĩ? Cia mwananchi wa kawaida. Cia mwananchi wa kawaida nĩ irĩkũ? Tondũ rĩrĩ, augire atĩ he kĩndũ kĩmwe tumĩtwo na nĩ kĩrabatarania handũ ha kugĩra mbu. Yes, rĩrĩa maũndũ makingimana. Rĩrĩa maũndũ meka atĩrĩ, na nĩgetha andũ matikone tarĩ kũgũrũka ũgũrũkĩte, ũka vent. Wanyita? Tondũ ta rĩu gwaku ũngĩhũra mbu ithatũ rĩ, ĩ nĩ ũrĩa maũndũ magũtindĩkĩte. Na nĩ wahũra mbu ithatũ, by the way, maũndũ nĩ moka wega. Rĩu ũkaigua wega. Exactly. O ũũ yarehire tũnyamũ twa gũcimũkĩra rĩ, twĩtagwo smoking zone rĩ, ĩrehe kĩrĩa ĩrehe tũ zones twa kugĩra mbu. Yaani mũndũ agatonya hau ũgeka atĩa? Ũkauga mbu. Ũkauga mbu ciaku rĩ, kana ũgakayũrũrũka. Ũgathondeka thuti wega. Ũgathondeka thuti wega na ũkahumbĩra mũbuto, ona ũgathirĩkĩra mũbuto wega, ũgacoka wabi. Aikia guoko mũhuko ũthiĩ. Ũgacoka wabici warĩkia kuga mbu. Tondũ twĩna maũndũ maingĩ mũno ta rĩu ona kamĩcore aranjĩra atĩrĩrĩ, araiga mweri ũyũ wa kana rĩ, ai onaguo ũrakĩmakia andũ mũno, tondũ arauga atĩrĩrĩ, kũrarĩ na ũhoro wa fuel crisis. Ĩrarĩ mweri ũrĩkũ? O ũyũ. Haya, kũrarĩ na KCPE na KCSE o mweri ũyũ. Result nĩ iraumire. Kwĩna Easter o mweri ũyũ, kwĩna Ramadhani, kũrarĩ na party nomination, kwĩna school opening, kwĩna Kibaki. It's the same man. Ti mweri mwega. It's the same same man. Koguo rĩ, ona niĩ no support, nĩ hekũbatarania thirikari rĩrĩ ĩgũka yũke na gũkũ thĩ. Ta rĩu nĩwona thirikari ya Ukraine macagũrire a comedian wĩtagwo Zelensky. Wanyita? Yes. Na mũndũ ũcio, by the way, amateithĩtie mũno, tondũ ona thutha wa gũkorwo atĩ Ukraine thĩ yothe nĩ yamatiganĩra, haha nĩ ndĩrenda tũrĩthoma gĩthomo kĩa arata aku na andũ arĩa makwĩraga ũka nĩ tũkwendete. Ĩĩ, no hĩndĩ ĩrĩa kuoma rĩ, reke ngũteithie kũrĩa Ukraine ĩrwaga ĩ wika thaa ici. Ona andũ arĩa maramahete ibaru rĩ, maramete mekũmahe ibaru, ndiũĩ kana nĩ ciakinyire rĩ, nĩ andũ arĩa metagwo kĩrĩa Britain. America rĩ, yugaga ĩkiraga ĩkaiga atĩrĩrĩ, karaini gaka twakagera rĩ, tũgũthondeka World War 4, ndiũĩ kana nĩ World War 4, tũgũthondeka World War 3. Nĩ wanga tũgũthondeka. Makaiga atĩa? Ũguo. Magakira. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ukraine no mbara. No rĩu tarĩu ũngĩrora mũndũ ta ũcio, mũndũ ũcio wa kũu rĩ, e mbara-inĩ akĩrũa. President we mwene tũmuonaga na matonyo ma mbara. Ona kũrĩa tuĩkĩte atĩ ona nĩwe ũracinkire, ũratũmire ũracinkire meri ĩrĩa ya kĩrĩa ya Russia. Ya Russia. Ĩrĩa kũratuĩkire atĩ Ukraine nĩ maracinkire, kũratuĩkaga nĩ Zelensky, itaguĩkaga nĩ mũhuhu, tondũ ona gũkũ Nairobi tũiguaga mĩhuhu mĩingĩ. Ĩĩ, rĩu ũkaigua rĩu maũndũ ma mũthemba rĩu ta ũcio nĩ kũrabatara mũndũ gũka to us, tondũ ta rĩu korwo nĩ Kenya kume mbara rĩ, ĩ Kenya kume mbara, gũtuĩke nĩ twambĩrĩria kũrũa na Ũganda, Uhuru nĩwe gũikia guruneti kweli? Ona area ĩno rĩu, tiga rĩu State House, area ya Kilimani, area ya Kilimani yothe ndũngĩgũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na access yakuo. Mũndũ rĩrĩ tũgĩthiaga ũguo rĩ, nĩ tũrĩbataraga mũndũ arũgama ũguo akauga andũ arĩa ahũrĩte. Ĩĩ. Arũgama ũguo agatwĩra niĩ. Ndĩ high school nĩndahũrire Mwangi ngĩmũhũra mbara yarĩ njũru mũno na ngĩingatwo na aya nĩ waira akwa. Tũgacagũra mũndũ ũcio kũringana na kĩ na hena gũkũ na gũkũ thĩ. Hena gũkũ thĩ. Agacoka niĩ nĩ nguĩte nĩ nyendetie nyanya. Nĩwanyita? Yes. Nĩ nyendetie nyanya thoko ya Kahawa West. Na hĩndĩ ĩmwe ciothe igĩkua. Na ndĩna mũira wakwa. Mũndũ ũcio nĩ tũkũmũcagũra tondũ nĩ aikarĩte maica ta maitũ. Tũkerana atĩ mũndũ ũrĩa tũracagũra nĩ mũndũ ũngĩtwĩra nĩ ararĩire thikũ inya. Kana akarara gĩthaka rori ĩtũrĩkĩte magũrũ. Ĩ ũndũ cia mũthemba rĩu ta ũcio. Tondũ andũ aya mena haha igũrũ rĩ, aya mena haha igũrũ, ta rĩu wĩna mbia ũtuĩke atĩ wĩna mbeca rĩ, tiga ũgirwo nĩ mũtumia rĩ, nĩkĩ gĩgũkũgia thĩ ĩno? Gũtirĩ. Na thĩna na ni reke ngwĩre Saimo thĩna ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ ho tũngĩcagũra mũndũ ta ũcio tũroiga. Nĩ atĩ ona arĩa twanacagũra tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno twĩna history yao. Atĩ mũndũ angarĩ ikanga, angarĩ mũrĩmi we ambĩrĩirie kuma e mũnini. Amba na hau igũrũ tondũ mũcara no arĩkĩgĩa rĩ. Wa kũhe ndarĩkĩhe mũcara ũrĩa onaga kũrĩa Kahawa West rĩ. Rĩu mũcara ũcio nĩguo ahũthagĩra gũtigĩrĩra inyuĩ nĩamũkandamiza inyuĩ mwĩna kũrĩa thĩ. Mũtikanambate take. Nĩ tũkĩamba cithurano. Tũtigane na ũhoro wa gũthurana twĩtage Ngai tũgacokanĩrĩra ũrĩa ciana cia Isiraeli ciacokanagĩrĩra Ngai agatũhe mũthamaki. Tondũ rĩu kwanja ona tũtimahoyagĩra tondũ macagũragwo na irumi. Gũtirĩ aingĩ makoragwo na mahoete Ngai o enyewe ona makĩpresent kũrĩ ithuĩ rĩ mepresentaga kũrĩ ithuĩ na maheni maũndũ matarĩ mama ũkajunguruwika angĩ tũiguaga nĩ mathiaga Ghana angĩ magathiĩ South Africa kũgĩra kĩrĩa magĩraga tũka tũgeka atĩa tũkamahe kura. Rĩu no tũgĩtiganie na ũhoro ũyũ tondũ rĩu rĩ nĩ tũrabatara mũndũ ũgũka harĩ ithuĩ rĩu ĩ mũndũ ũgũka harĩ ithuĩ no rĩu Kenya ĩno ndigwĩciria he mũndũ ũngĩhota tondũ ũguo ũrauga rĩ ona ta rĩu mũngĩcagũra MP rĩ ĩ mũcagũre MP we ona he ũrĩa ũraugĩte ona nĩegũcokia ngari ĩrĩa ahetwo na athiaga magũrũ no mũndũ arĩigĩte maskini akipata takauria bwana gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga akĩhĩtũka atĩrĩrĩ nĩ merĩ kũringana akĩhĩtũka gũcenjia mũkinyĩre agĩitonga itirĩ no ndiĩ ndĩ mũthĩna ngwĩre thĩ ĩno ĩ maũndũ thĩ ĩno ĩ maũndũ ndakwĩra andũ acio ũũ na gũkũ tũkoragwo atĩ rĩu ta niĩ nduĩke atĩ ni president mweri 9 wa inyanya niĩ nduĩke atĩ nĩ mũigĩra hau gĩtĩ kĩu kĩa president rĩu rĩ we nawe ũgakĩmenya nĩ twendaga kuga mbũrĩ rĩu ũcio nĩguo thĩna naguo mbũrĩ nĩkĩo nakĩo ũkona ndũkagĩa kĩbanda ta rĩu kũrĩa kwanyu Juja rĩ ũngĩenda kuga mbu ũngiugĩra kũ gũtirĩ tondũ wauga ũkĩrĩkia kuga no kĩgũtha ya mbere ũguo nĩ imbe hau andũ me hau na nĩũrenda kũvent nĩũrenda kũvent kĩũndũ kĩu gĩ thĩinĩ waku kiume ũngiugĩra ha mũkwambĩrĩria kuga nĩ kũhũrwo ngũhũragwo nĩ mũtumia ĩyo no rĩo kuoya gĩtĩ gĩa Kĩambu rĩ nĩ ecirie ũhoro ũcio tondũ andũ a Kĩambu kwĩna aingĩ mũno mangĩenda kuga mbu ona niĩ nĩmatongoretie ũkagira ũkagũtha ithatũ ũkagũtha mbu ithatũ andũ makamenya mũndũ ũcio roho wa mwathani nĩwacoka thĩinĩ wake tondũ nĩ ndaimono ĩkũingataga ndarĩ kĩndũ ndarĩ na kauchungu ona ũrĩkũ atiga ngoro-inĩ yake tondũ rĩu rĩ maũndũ marĩa matũkorete nĩ maingĩ mũthuri ũyũ ta rĩu tũraigua na maguta ma kũrĩa ona nĩ mekwaga biũ nĩ mekwaga biũ iria narĩo nĩ rĩagĩte no indo icio by the way kĩhiko nginya ngiraga ngona tarĩ kĩrĩa ona Ngai we mwenyewe no acinine nĩgetha itigatũrage tondũ nĩ ciarehire mwĩtĩo kũrĩa irio ciĩna maguta gũgatũma mũndũ etĩe na tene mũndũ nĩ arĩaga mũtherũkio na agakorwo arĩ o sawa gũtirĩ mũndũ ũngĩnegena gũtirĩ mũndũ ũngĩnegena rĩu thaa ici warĩa tũirio tũnini twĩna maguta no nginya ume nja kwanza ũrathiĩ ũkoiga atĩ nginya atĩ maguta cholesterol free cholesterol free nĩ cholesterol free ona gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo ũguo ĩyo ĩtagwo marketing gimmick mauga atĩ maya maumagwo au ta maĩ tiga kĩndũ ta kĩu atĩ nĩmo mega gũkĩra marĩa makoragwo me momũ tĩria reke ngũteithie mũthuri ngũteithie nĩ gũkũbatara ta tũngĩthiĩ ta rĩu cendi-inĩ cia bodaboda rĩ ĩ cendi-inĩ cia bodaboda ũria anake acio rĩ mwanake ndanyuaga bangi no he kĩũndũ araigua na kũu thĩinĩ nĩwanyita angĩenda kũhũra mbu cigana ithatũ aringa mbu ithatũ agacoka raini nĩwanyita tũmachungwa natuo tũmachungwa natuo wagi wa mbia maũndũ ma mũthemba rĩu ta ũcio okĩrire rũcinĩ na akuĩte customer ũmwe wa ciringi 50 ta imagine na customer ũcio wa ciringi 50 rĩ na ndanarĩha amũrie nĩ ekũmũtũmĩra na thimũ Atindĩte acietereire na aramũtũmĩra ndangĩhota kũmũrandũra. 50 ndarahota gwĩka atĩ. Ona nĩekũmũhete namba ĩngĩ ĩrĩa egũtũmĩra 50. Tondũ ĩrĩa ĩngĩ ĩna fuliza. Yes. Wanyita? Ndarĩ ĩratũmwo. Uga kĩrĩa aragĩtũma. Nĩkĩ kĩngĩgiria mwanake ũcio ende kuga mbu ithatũ? Nĩakwenda. Nĩakuga. Ahiki arĩa ta rĩu mateagwo rĩ. Ũyũ ũkaiguaga mũndũ mararĩ na mũndũ marĩkania weekend rĩ, ũrenda kũnjĩra na hiki igana mangĩenda kũingĩra mandĩ mũndũ akauga mbu. Nĩ aingĩ. Tondũ ndaroerwo thimũ. Yes. Mekuo by the way. Hetanirie nake no ndaroya thimũ yakwa. Thimũ yakwa. Kuma twatigana nake mũthenya wa Friday kana Saturday. Na arĩa mandĩkagĩrwo ceki cia kũrũga. Positive. Cia kũrũga. Ũrĩa ciana igana mangĩenda kuga mbu. Ngiri 20. Kaceki ka ngiri 20 ka postdated. Gathiĩ gaikia bengi. Kakaruga ta karũa. Kakaruga hu. Kwanja tokũrũga Kenya kakaruga kakaruga nginya Uganda. Ũkahũragĩrwo nĩ manager wa bengi. Ĩrakwĩraga ceki yaku nĩ yarũga thiĩ ũke woe. Ũcokerie mwene. Wakora ceki ĩyo ĩrarũgĩte nginya Uganda. Koguo ndĩrũgĩte Kenya tu. Rĩu nĩrũgĩte igũrũ. Ũrĩa ciana igana? Nĩ ingĩ. Tondũ arũme nao nĩ mandĩkire ceki. Arũme mandĩkagĩra ahiki ceki reke ngũteithie ngwĩre. Arũme? Na akamwĩra atĩ ta rĩu mũthenya nĩ mweri cigana? Mũthenya nĩ 27. 27? Akamwĩra darling, kĩrĩa ingĩka nĩ atĩrĩrĩ because hena mbeca njetereire. Na ngwĩciria mbeca icio wona ciarĩkia gũikio account-inĩ, I will tell you nĩgetha nawe ũikie kĩ? Ceki ĩno. Koguo ũmũthĩ nĩ 27th, no ũmĩikie third. That. It's okay, it's okay, babe. It's okay, babe. Hĩndĩ ĩyo nĩ agũtarĩire nguo na iratũ na bagi na suitcase ya gũcikua. Yes. Iria rĩu arenda gũkũgũrĩra. Nĩ igoka ngiri 30 indo icio. Igoka ngiri 30. Tondũ weekend ĩno nĩ arenda mũthiĩ nake na nyuki. Ti nĩ arenda. Mũkoragwo mũrĩkanĩtie rĩu nĩ mũrĩkanĩtie. Gũtirĩ ceki yandĩkagwo atĩ nĩ arenda. Mũkoragwo mũrĩkanĩtie. Ona akorwo ũngĩandĩka ceki mbere. Ukamara ndĩrenda kũmwĩka etagwo home makeover etagwo ndũĩ wardrobe wardrobe makeover. Ĩni atĩrĩrĩ ona to wendia kwĩrĩte na mekagwo ũmũrehaga taũni. Yes. Taũni thĩinĩ mũgoka nake. Saturday mũtanakũra. Ingo mũrathiĩ na nyuki. Ĩni mũtanakũra. Yes. Kamũrehe taũni. Kamũtwara nduka-inĩ ya nguo. Yes. Agacagũra nguo. Agacagũra nduka-inĩ ya nguo atekũmaka. Rĩu gacoka gakĩmwĩra nguo icio rĩ mũtigũkua. Yes. Nwanyita? Nake akĩrĩ smart. Kamũra icio weke egeria by the way ũikarĩte hau. Kĩmwĩra that's nice. Tatani ũguo by the way. To ya kũgũrũ kũmwe ũguo. Ĩrĩa ĩkĩra njega wona nĩ njega biũ gũkĩra ũgathiĩ ũkamũhagi by the way. Ũgaikara thĩ. Ũkĩmũraga ma photos. Ũkĩmũraga photos na thimũ yake. Wanyita? Wanyita? Yes. Ũgacoka rĩu mũgagĩkũra. Mũgathiĩ kũrĩa mũgwĩkaga atĩa? Mũgũthiaga. Mũgũthiaga. Ũgacoka ũkera mũndũ ũrĩa wakĩrĩa rĩ. Wa nduka. Wa nduka. Exhibition. Akũhe back details. Yes, ciake. You'll do a check. I'm going to do a check. Or probably I'm going to do akirana tondũ agoka Monday rĩ. I should come with that SMS or whatever. Agoka na okorwo nĩ ceki na akũrehera ceki nĩgetha oe indo ciake. Wanyita? Rĩu mũtingĩkĩrĩha mbere. Mũrĩ andũ ogĩ mũrĩ erĩ. Mũrĩ erĩ mũrĩ ogĩ. Mũrĩ ogĩ mũtingĩrĩha mbere. Mũtingĩrĩha mbere. Tondũ ũyũ no ũkore nĩ endirie. Exactly. Mũtingĩrĩha mbere. Koguo rĩ mũgagĩkũra. Mũgagĩthiĩ kũrĩa mũgũthiaga. Mũgakĩnjia enjoy mũgakĩnjia enjoy. Wakinya nĩ gũcoka rĩ. Wanyita? Wakinya nĩ gũcoka rĩ. Nĩ ũrĩ kabuku ka bengi. Akaunti wahingire. Yes. Leave rĩ. Leave. Check leave. Yes. Check leave rĩ okorwo nĩ kaigana rĩ. Check leave rĩ ĩ namba 73. Yes. Wanyita? Kamwandĩkĩra hau wega. Na nĩ akĩona ici ingĩ nĩ ndinie. Akĩona ici nĩ ndinie. Yes. Kamwandĩkĩra wega gaceki kega. Wanyita? Ka ngiri 28. Ka ngiri 28. Oke. Tondũ rĩu mwacoka rĩngĩ Sunday hwaĩ-inĩ rĩ na nduka ti hingũre rĩ agathiĩ na gaceki. Monday rũcinĩ ũngĩmuona arehete gaceki kau. Etereire warokana. Ũngĩmuona arehete gaceki kau. Athiĩ agatwarĩra mwene nduka. Atwarĩre mwene nduka. Ingĩra ngari ĩno nae kana soko. Na tondũ ndoĩ maũndũ ma ceki rĩ. Arĩkia gũtwara ceki rĩ. Arĩkia gũtwara ceki. Mwene akamwĩra atĩrĩrĩ mwene kĩrĩa. Botiki. Mwene botiki. Akamwambia there is no problem. Ni sawa umeleta hii check lakini hizi manguo usiutabeba tu check ikienda through. Yes. We are going to inform you, tutakwambia even mwenye amekupea check atakwambia. Si sawa? Yes. Innocently. Gagetikira. Akawacoka. Yes. Kuraga kumite. Nĩ rĩu nĩ atigĩra ũrĩa ceki. Atiga ceki. Na tondũ igĩthiaga through thutha wa mũthenya ũmwe rĩ. Wednesday rĩ. Mũndũ ũcio akahũrĩra. Kareciria karerwo nĩ goka kagĩre ceki ĩ through. Agageta ngoma. Gakarigwo karumĩrwo. Akaigua atĩrĩ, korio kĩ? Korio kĩ? Ati kujia cheki yako iliruka. Iliruka. Na ukuje na hiyo pesa. Cheki yako iliruka. Ĩkwĩre Kenya ĩno. Kenya ĩno nĩ hekwenda handũ mũndũ ariugagĩra mbu. Tondũ rĩu ta kau kaguo gwĩka atĩa? Kuga mbu. Nĩ kanyitĩte mũtwe ũguo. Kathiĩte kanyũmba-inĩ. Handũ kanyũmba-inĩ. Kerĩ arĩa angĩ me hau mbere marauga mbu hau kamere. Ambai mũtige coteni mbu cianyu. Mũreke njuge yakwa nĩ important. Yakwa nĩ nditũ. Ũrĩa nyonetio. Asante sana.